Ndakoire murata na muthikĩria ũrĩ garama na mathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kũrora maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha tũrurumũkie irathimo cia Ngai, ũiyũrĩrĩku wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai nĩaugĩte nĩegũtũrathima no twĩna responsibility. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha tuone Ngai agĩtũrathima? Ira nĩtũronire tũtikanoge gwĩtia Ngai. Ũngĩkorwo Ngai nĩekĩte mwĩhoke no eke rĩngĩ. Hana ta Akisa mwarĩ wa Caleb erire mwathani erire ithe nĩũhete mũgũnda rĩu he maĩ onamo. Na reke ngwĩre kwanja Caleb akĩmũhe maĩ maita merĩ. Ndaugire we ithe ndũrarĩ hana ndĩrakũheire ko taiganagĩra aca. Gĩa na ngoro itu no tugire holy discontentment. Thiĩ kũrĩ Ngai ĩra mwathani nĩũraheire gaka ona gaka he nako. Nĩũraheire mũthuri rĩu kĩhe mũthuri wĩra. Nĩũraheire mũthuri kĩhe wĩra ona niĩ. Nĩũraheire mũthuri kĩhe ciana. Ngai nĩekaga ũguo. Gĩa na holy discontentment. Ũthiĩ kũrĩ Ngai na wĩra mwathani ndarekire ona haha mwathani eka na Ngai nĩegũgũteithia. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ no tũrurumũkie ũiyũrĩrĩku wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na kũgoca. Nĩndĩramenya twambĩrĩrie na kuuga ũhoro wa thankfulness. Nĩguo tũrĩne mũthenya wa Monday. Ũmũthĩ tũraiga ũhoro wa kũgoca. Ira Ngai nĩ thengio. No rĩu haha rĩ kũgoca Ngai nĩ deliberate kũmũinĩra na kũmũtĩĩa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agwĩkĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ wega kũgĩa na ngoro ya kũgoca na kũgĩa na ngoro ya gũtĩĩa Ngai. Na reke ngwĩre kũgoca praise kwanahingũra mĩrango na njĩra nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga kũrũa in the Old Testament. Ngai akamera tigai mĩguĩ yanyu na thutha ona tigai mĩcinga tigai spears cianyu na thutha thiĩ na ndarama mũthiĩ mũine Ngai nĩ mwega tha ciake itũraga tene na tene. Na reke ngwĩre nĩ mũkuona Ngai akĩhingũra mĩrango. Noyo wiponere yahũthĩrirwo nĩ Paulo na Sila marĩ njera manyitĩtwo mahũrĩtwo iboko onokorwo nĩ mauraga thakame marĩ na ironda marĩ na ruo. Maandĩko maraiga ũtukũ gatagatĩ makiuga ironda cia mwĩrĩ ironda ikĩrĩ ngoro nĩ tũkwambĩrĩria kũgoca Ngai. Makĩambĩrĩria kũgoca Ngai nake Ngai akiuga kĩgoco kĩu nĩ kĩagĩrire mũno agĩtũma mũraika wake akĩhingũra mĩrango ya njera na makiuma. Ũthoma story othe nĩ kũrĩa yatũmwo 16 kuma mweri wa 45. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ ta ũtukũ gatagatĩ rĩ Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga makĩinagĩra Ngai nyĩmbo nao andũ arĩa angĩ mohetwo makamathikĩrĩria. Na o rĩmwe haleluya gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene o nginya mĩthingi ya njera ĩgĩthingithia. Nayo mĩrango yothe ya njera ĩkĩhingũka o rĩmwe na mĩnyororo ya mũndũ o mũndũ ĩkĩregera. Amen. Nĩ kũrĩ Ngai ũtuaga mĩnyororo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũngĩambĩrĩria kũmũgoca. Angĩkorwo wĩna ma na nĩwĩtĩkĩtie nĩũkuona ũiyũrĩrĩku wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku handũ ha gũcomplain ũkĩrĩraga na nĩ wega gũkĩhinga no ndũgagĩtũre ũhingĩte. Kinyaga handũ wakĩambĩrĩria kũgoca Ngai ũkera Ngai wĩ mwega tha ciaku itũraga nginya tene na tene. Reke ngwĩre kũgoca nĩ gũtuangaga mĩnyororo. Tuĩka mũndũ wa kũgoca Ngai etha rwĩmbo rwa kũgoca o rũrĩa ruothe ũngĩina ngoro yaku ĩkene nĩ ũndũ wa wega wa Ngai na nĩ ũkuona ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩho ũrehoka Ngai ũiyũrĩrĩre. Nĩho ũrehoka Ngai akuonekanie. Nĩho ũrehoka Ngai wone kĩrathimo kĩa wega wake na ũtugi wake. My brother, my sister, ambĩrĩria kũgoca. Ambĩrĩria kũina wega na wĩhokeku wa Ngai na nĩ ũkuona tha ciake ikĩũrĩra mũtũrĩre waku. Tũrĩa Paulo na Sila monire. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake wetagwo Jona. Jona rĩrĩa ekũrire nda ya kĩũngũyũ akĩrigwo gũkũ ndahoya rĩ nĩmeke guoko kũhana atĩa. Maandĩko ma Ngai marauga ambĩrĩrie kũgoca Ngai harĩ nda ya kĩũngũyũ akĩambĩrĩria kuga Ngai wĩ mwega tha ciaku nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. Atĩ kuma nda ya kĩũngũyũ ngĩririkana rĩtwa rĩa Ngai ngĩambĩrĩria kũmũgoca ngĩambĩrĩria kũmũtĩĩa. Na reke ngwĩre nake Ngai agĩatha kĩũngũyũ kĩu akiuga ũyũ ũrangoca nda angĩka atĩa arĩ thĩ nyũmũ. Haleluya. Kĩũngũyũ kĩrĩa gĩkĩmũtahĩka na Jona agĩthiĩ na mbere kũgoca Ngai. My brother, my sister, nĩ nda ya kĩũngũyũ kĩrĩkũ ũrĩ thĩinĩ wayo?
na Ngai nĩarakwĩra tiga gweterera kinya ngũrute, ambĩrĩria kũgoca wĩ nda, ambĩrĩria kũgoca wĩ thĩna-inĩ ũcio, ambĩrĩria kũgoca wĩ mwaki-inĩ ũcio, ambĩrĩria kũgoca wĩ hatĩka-inĩ ĩyo. Kũgoca Ngai nĩkũ activate-aga ũiyũrĩrĩku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kũgoca Ngai nĩ kũrurumũkagia ũiyũrĩrĩku wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tiga gweterera kinya rĩrĩa maũndũ marĩagĩra atĩ ndio nĩguo kwambĩrĩria kũgoca Ngai ũkĩmũinagĩra, ambĩrĩria kũmũgoca wĩ thĩna-inĩ waku, ambĩrĩria kũmũgoca kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Haleluya, goca Ngai wĩ hau ũrĩ, na nĩ ũkuona wega wake no tugi wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania nĩ wega tũkũgocage. Tũkũgocage twĩ mathĩna-inĩ, tũkũgocage maũndũ marĩ mega, maũndũ marĩ maritũ, o kũrĩa guothe tũrĩkoragwo tũrĩ. Mwathani ũtũhe rũgambo rwa kũgoca. Paulo na Sila makũgocire marĩ njĩra, nawe ũgĩtuanga mĩnyororo yao ũkĩmarekereria. Mwathani Jona akũgocire arĩ nda ya kĩũngũyũ, nawe ũkĩringa kĩama kĩũngũyũ kĩrĩa gĩgĩtuĩka gĩa kũmũtahĩka. My brother na my sister agĩkũgoca thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa arahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, reke mũraika waku amũhatũre, no reke wega waku no ti gwaku muonekanĩre, nĩgetha ũtuĩke wa kũmũiyũrĩrĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Tũngĩ activate atĩa overflow ya Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Kũgoca. Oya ndarama, oya piano, oya kĩhembe, kana wambĩrĩrie kũhoya mahĩ, kũhũra mahĩ ũkĩrahaga wega no tugi wake. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Thengio nĩ kũnyitana hamwe naniĩ, ona nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa message ũranyandĩkĩra, that comment. Ngai akũrathime. Thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ. Ririkana angĩkorwo ndũreyonera, no ũtũme mahoya kana message yaku kũrĩ namba ĩyo 0734 385 948. Ĩyo nĩ namba ya WhatsApp, na watũma message yaku nĩ gũtũkinya tũkoya hamwe nawe. Rathimo nĩ Ngai agwĩke wega na agũtuge. Asante sana. Thiĩ na mbere kũgoca. Thengio.